Karibu tena no tutwaranite ikinya gwa ikinya. Asante sana, nitucokagia ngatho ni kumenya ati titheru ni favor ya gwitikirika tukoretwo tuhetwo nikio onawe utwaranaga na ithui ikinya gwa ikinya. God bless you so much, nitukwendete. Nituguthie na mbere na mundu gwitwo Solomon Kuria nigetha tuhote kurora maundu maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na umwe no uyu ungi ndina the independent think. Thank you mundu wa Ngai. Karibu sana waro wako. Asante sana. Kandara kwero atia? Kandara ni kwega. Na no turoiga mbu. Tukiuga mundu ukuhura uhuru ka ukuruma uhuru ri. Athia karumanire ona kou. Na riu ni ndirakena tondu ni tutongoretio ni mwangi wa iria kuga uhuru akarumirwo kundu kungi. No tike. Ti Murang'a. Na kuma twoiga uguo gutire mundu urenda kuga kaundu marathie mehithite magiukaga. Na youth ni etikirite andu othe ni metikirite ona arisi arahaite youth kuma Nairobi yuke pretend ati ni ra disrupt mushamanio tondu gutire mundu mo youth ungitikira gutuika used this time no murakiariria andu ethi na mbeu njithi uria mekugacira na uria mekunyita itemi riao thiini wa utongoria wa bururi wa Kenya tondu maturaga meragwo ni arucio no gwakinya ni mbitikano metagwo kuruirira o itanga na kuruirira andu aria menacio. Nikio ndiroigire na no gucokera ringi mundu muthure utari thiini wa BBI ainuke tondu BBI ni survival ya youth, ni survival ya ruriri, ni survival ya economy. Andu maturite maroraga o haria leadership no kiria kihithiri na kiria githiini andu matarona ri ni ati ni gukora gwaku mucii as an individual tondu iria ringi kiagira ri githe ndikora gwaku mucii macani magira ri githe ndikora gwaku mucii informal sector yagira ri githe ndikora gwaku mucii jua kari ciagira ri githe ndikora gwaku mucii ni tondu all that is contained in the BBI agendas. Yes, wa youth mutigathikiririe mundu wothe uratinda ukimwira uhoro wa 2022 mundu urakwira uhoro wa Uhuru na wa Raila na Ruto ni mundu uragutenjera akagiria wone haraihu nonyita na andu moiga atiriri Ngai baba huti aria keri ndie kuona ki marundu tondu atongoria itu ni marona marundu ni mekwenda kuhuti aria ki ne keri. Yes, tondu he maundu mena bata gukira leadership. BBI ni ikoretwo ikiariririo na njira nene makiria. BBI ni ikoretwo ikirwo ni gututeithia ona rucio rwitu na maundu maria mangi no riu kirehete wari mwari kana ni njira iriku tukugera nigetha he maundu mega me thiini wa BBI tugukorwo tukimahitukia tutekugucania na kurwa turi bururi. Mushamanio uria urari kuria mwena wa Mombasa atongoria matiganite ni mararirie uhoro wigie njira iria tungigerera gutigirira ati BBI ni yahituka. Tareke tuthie Mombasa o hanini turore uria maundu marahanaga muthenya wa Juma. Farafara ciothe guku bururi-ini cikwerekeirie muingi na atongoria thiini wa kaunti ya Mombasa kiharo-ini kia Mama Ngina Drive thiini wa mushamanio wa gatatu wa kuhurira ndebe riboti ya BBI. Wigirire na muinire uyu niguo atongoria mekuingiraga naguo kiharo-ini giki ari wira wa kuonania ucamba wao no nyiti baru wao wa riboti ino ya BBI. Umuthi kiuria gia kana thutha wa kurikirira kwa mihang'o yothe ya kumurika riboti ino na kuganio kwa mawoni ma muingi ya Kenya ni magakorwo makirika thiini wa referendum igicenjia na gutuika mihang'o ino igatabanio ri. The referendum is inevitable, lazima ifanyike to implement these matters. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Kama utaenda federal system ni lazima kuwe na referendum, kura ya maoni. It is important kwa nchi ambayo inajitawala kwa kupelekea wananchi na iwe ni kura free and fair. Mimi nafurahi kwamba kina Chebukati sasa wao wataenda nyumbani. Tuwapigie makofi ya kusema kwaheri Chebukati.
Haha nginya atongoria arĩa makoretwo makĩregana na gũtabanio kwa referendum na kwendekithia mendekithia ma BBI makinyanĩrio kũgerera mbunge makĩoneka gũcenjia mũrũgamo wao gũkũ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate akiuga mĩhang'o ĩno no mũhaka ĩtabanio mbere ya mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Yale tumependekeza watu wa pwani, ikiwa pamoja na kuwa na prime minister na deputy prime minister, lazima Kenya iende referendum. Mimi naomba tuwache mambo ya 2022, ndani ya mwezi 7 tuwe na referendum by end of July. Wangapi wamekubali referendum? Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩtĩtĩrithia bata wa mĩcemanio ta ĩno gũkũ akiuga Kenya metĩkĩre kũnyita mbaru mendekithia maya kuona nĩ megũteithĩka na njĩra nene. I want to let Kenyans know that the BBI train has left the station. But for us to reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩareganire na mũhu atĩ nĩethanĩte na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo maunanĩre njũng'wa mbere ya mageithanĩtie na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkũ akiuga ũyũ nĩ mũhu ũtarĩ na mũthingi o wothe. Juzi nimesikia mtu mwingine anasema ati yeye ndiye ati mimi nilitafuta yeye. Natafuta wewe kama nani wewe? Wewe huko candidate? Candidate walikuwa wangapi? Nani na nani? Na nani? Kama mimi ningekuwa natafuta mtu, mimi ningetafuta Uhuru peke yake. Na watongoria arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makiuga nĩ mekũnyita riboti ĩno ya BBI mbaru igana kwa igana. Ũguo nĩguo maũndũ mahanaga mũthenya wa Juma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Na Solomon, referendum. Twerwo nginya nĩ wetangũra inevitable. No ngĩrora ngona maũndũ mothe ma BBI nĩ megwetera referendum kana gatagatĩ ka referendum ĩyo tũrerirwo to ũhoro wĩgiĩ kwehereria taxi youthi, ũhoro wĩgiĩ mawĩra, ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi. Mamwe nĩ maũndũ mangĩkĩka tũtagũtinda tukĩrwo cia referendum. Nĩguo mamwe ona matirabatara andũ gũtinda magĩthiĩ referendum. Tarĩu tax holidays icio cia mĩaka 7 harĩ small and medium enterprises, especially iria ciina andũ ethĩ macio matirabatara gũthio referendum. Maũndũ marĩa marabatara gũthio referendum mũno nĩ ta rĩrĩa wahutia an independent commission ta IEBC na maũndũ ta macio tũrerwo ũhoro wa federal government structure governance in Kenya gũcenjia. Mamwe nĩ marabatara tũthie referendum na mamwe matirabatara. Koguo rĩu kĩrĩa gũgwĩkwo rĩ, task force na committee of experts nĩo megũikara thĩ mathathaũranie. No rĩu harĩ handũ hamwe haratũmire nduĩke interested. Twĩna document already ya BBI kana document ĩno ya BBI harĩ maũndũ mangĩ ĩgũcoka yongererwo kamũira tũgĩkinyĩte ona referendum ĩyo aikona tũgagĩthiĩ referendum. Tondũ ni ndathoma BBI kuma page ya mbere nginya ya 156. Nditũnganĩte na handũ task force ya pendekezete tũgĩe na federal government. Ndicamanĩtie na handũ marauga tũguũrie the Ndung'u report atĩ tũcoke na mahistory macio. Nditũnganĩte na handũ ũrĩa maũndũ marĩa ndĩronire Mombatha marĩa marathomirwo ũguo. Nginya ũhoro wa mĩgũnda atĩ mĩgũnda ĩtarĩ na kĩrĩa, atĩ mĩgũnda ya indo. Gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ mwene Kenya no njogure kengwĩre. Na kau gakorwo gacira. Na rĩrĩa wahutia kaicio ka mũgũnda, let me tell you, it is very emotive. Niho wonaga rĩu andũ manjia ona kũrũga magathiĩ magaikara mũgũnda waku. Na makauga mũgũnda ũtakĩona ona ũtemete ona icembe, tuoka gũikara gũkũ tondũ tũtirĩ na kĩ na mĩgũnda. Rĩrĩa ũranjirie kũigua manjia kũgweta ũguo mĩgũnda na kĩ nĩguo ndĩronire haha hena ũgwati. Na nĩguo niĩ ingĩenda President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tondũ nĩo mena nyamũ ĩno. Andũ mathi kwaria mĩcemanio ĩno ya BBI rĩ, reke twambe tũtige gũtuĩka atĩ no nginya kila mũndũ arie. Hau twambe tũiguithanie. Tondũ ũkũmenya mũndũ akuma kũ na mũgũrũko wake na ũrĩa gũka gwĩka atĩa gũtuũka harĩa mbere ya andũ.
tondu ni ndaugire ucio ni mutuhoko ekwaria maundu macio andu acio maririe ri riu ndironire atiriri uria guguthie ri maundu macio mario ri gwathio ikamba-ini ri nao aikamba makaheana ultimatum ciao mauge ithuĩ na ithuĩ turenda ũũ moka gũkũ central na ithuĩ tukaheana mikana itu yothe kuma hau andũ North Eastern mathi nao maheane mikana yao yo no kĩambĩrĩria ri BBI nĩ yokĩte kũrĩ mũingĩ task force na ĩkĩoya mawoni mothe na ĩgĩ-prepare document na wanyita rĩu andũ kwanjia gũ-sneak tũnyamũ tũngĩ ũguo ta twa ndũng'ũ report thĩinĩ ũguo na federal government ikwambia kuga ũguo nayo nĩ agenda ya magavana marĩa me tamu ya kerĩ na niĩ ĩyo nĩ ndĩrauga openly ĩyo akenya murege na murege mwina ngoro ĩmwe ũhoro wa federal government kuge ati tugie na mathirikari mangĩ 14 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hiyo mimi nasema hapana hiyo staki independent thinker nĩ arĩ bata wa mĩcemanio ĩno ĩrekwo kana nĩ akĩrĩ bata wa kuongerera kamĩtĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Yusufu Ihinda angĩkorwo ataaramu arĩa moĩ maũndũ mothe marĩa akenya marenda marakorwo mĩcemanio-inĩ ĩyo. First ni ati BBI phase 1 ri it was illegal unconstitutional because there are public participation because it was not within the legal framework ili irehaga referendum kana kuona mawoni madu. Number 2, it is important document hiyo mathondekire na ndakwirira ha the other day gutire document githini wa history ya Africa important iteyo andu muroiga atia uria muroiga ri icoke ithiru it is on the public domain ikiharo andu maigura megwikata mekwenda nayo koguo ni time ya kwa med ka ku exclude uria andu matarekata matarenda thini wa document ke mĩcemanio-inĩ ĩno. Let me tell you something. Etakĩrĩ raia yaragia na nĩ atongoria maragia kũrĩa gĩthii rĩ nĩ twathomirwo twathomire yari to popularize a movement and to fight Ruto. Exactly. Kakamega yari to popularize a movement and to fight Ruto. Right. Na ndakwirire bara ya Ruto nĩ yambĩrĩirio nĩ Alice Muthoni wa Home hĩndĩ ĩrĩa Ruto marehwo on a coalition course nĩ ta gũtharithio njata na tũbairwo tũkĩambĩrĩria gwĩkate kũgucio twa mũndũ o mũndũ twakinya Mombathari my friend tũragĩa na direction. Yes, we got a direction Mombathari na mũndũ wothe wa Central Province na mũtongoria nĩ athome number 1 ya public rally, number 2 ya public rally na number 3 ya public key nigetha mamenye ũrĩa mekũmodify kama ikare na weria megũthiĩ kĩ Meru. What was very important nĩ atĩ gũtanathio public rally rĩ nĩ kwarĩ na delegates conference ya andũ ngiri cigana. Yes, nguria kĩũria mathurĩtwo nũ na nĩa marĩ kũu. Andũ aya moimĩte at locational level. Were they public opinion thinkers ta Njũgũna wa Ruthi? Marutĩtwo kũ magĩũka kũu rĩ merĩtwo atĩa andũ akuma let's assume nĩ Kandararĩ ka Kisauni rĩ nĩ maikarĩte thĩ magecirwo megũthiĩ kuga conference delegation rĩ nĩ yokĩte na proposal nigetha mathiĩ conference rĩ magũrwo na common stand. Right. Moka public rally rĩ there was only one person who read the resolutions. Iyo niyo yitagwo public participation at its best. Yes, you start from the lowest to the middle to the top and then a representative. Okay. Yes, oguo niguo ndiroria andu a Central meke gwenda mwangi wa iria ete andu akuma Kandara atongoria ete a every constituency mathi delegate conference yao ya Murang'a moime hau mathuri andu angi mathi delegate conference ĩrĩa ĩgathiĩ Meru macoka mathondeke paper ĩrĩa mwangi wa iria gagoma kĩ Meru. We have been taught how to go about the referendum, how to sort public opinion. Andu acio nĩ moigire ũrĩa marenda. I'm very proud of coastal people. Yes. Although I do not agree with the statement in Michelle. Right. Jogu, when you talk about regional government, Darikana,
1963 tukeo yathi kahi tukiina hatutaki wa maremba wanita why wawi niki giatumaga turege wa maremba na turege kadu because it was fighting for regional government. KANU has permanently been opposed to regional government. On to opposed to the regional government is not a new phenomenon. Riu turadia na woguo kuri na indo iretwo economic blocks. And I'm very proud of Governor Wakuire wa Nyeri. He's an expert in performance management and resort-based management. Mundu ucio niwe wambiririe guthondeka blocks nigetha irehe resources together. I look for opportunities na proper economics of scale. Blocks icio cikuo everywhere. Culturally, we are very different. Out of the 8 provinces, there are different cultures. Yes. Nieri, ndibu baruya. Asa. Ona kuruari, ndiru ete baruya, ndiru ete tamuko. Wanyita. Wanyita. Riu gwire atiriri, culturally, we are completely different. Politically, we are even worse. Tutiri twakorwo twi kindu kimwe na any block, any of the 8 provinces. Now, every province pursues its political agenda. And our Western mararora agenda ciao. And our Nyanza mararora agenda ciao. And our Coast mararora agenda ke ciao. And our Eastern na Northeastern mararora agenda ke. Taru agenda cia Mushumari niko take over Nairobi. Kinya kiosk riu na gutiri mukao tari wao everywhere. Na besha makomborithanagia mithigiti-ini. Na ithuĩ bengi citũ no gũtuongerera iratuongerera mbeca Mũgĩkũyũ. Let me tell you something. Those regional blocks are real. Koguo rĩ, if you talk about the regional government, they have always been there. Yeah. The only politically, they have been there. Economically, they have been there. Socially, they have been there. The other thing I want to warn, na we ni uthomaga na nikio twitaga guku tondu koragwo uthomete ni maheni. Structures cia thirikari ti expensive. They are only 2%. Thirikari yothe ya Kenya registrative kuma parliament, senate and MCAs is 39 billion. Nanyita? Koguo ni oru kugaga ati punguza mzigo ati nyihia structure registration. It has always been a right. I challenge people, kana thina wa Kenya. Is it 2%? What's the use of the regional governments? There are no use of... turehe mundu ngia ni akureherwo wabici ciake ni agwika atia. There are no use of confusion ino nginya devolution ino ni tuthumburite makiria ni undu wa governors na tu andu aingi thogo nyingi ugakorwo kwina inegene bururi tukaremwo kurongoreria maitho maitu uthini wa nambere tugakora mishara na tondu ugati expensive tugakora mishara niyo iraria kila kindu mbeca ciothe ciacokio kaunti-ini ugakora governor araheana 0% kuri development yake ria. Let me tell you something. Bururi uyu kiria tutari ni management wanyita ndwagĩrĩirwo ni kuhuthira ndururu ona ĩmwe itari approved ni control of budget article 227 of the constitution icoke ituike audited by auditor general article 228 of the constitution. Wanyita gutire hindi audit control of budget akoragwo approvete ati mucenjie mbeca cia youth muthie raya. Utire hard control of the budget akoragwo yite ati ugenda ngari na ndege. Let me tell you something. The auditor general na ndio akuria muthenya ungi, the auditor general and controller of budget are the worst enemies of this country. Tondu utire uri umwe wao uri waruta wira. Dronire mundu gwetwo auditor general agituika glorified in this country. Ati ni ara discover corruption. Ndiroiga atiriri ucio ni pathologist. Mundu uri othinjaga andu akuo. Akamenya niki kia moraga.
na ndiroiga atiriri mundu ahota guikara atia mieri 5 umuhete miaka 5 umuhete bilioni 10 umuitagia after 5 years kana ukara kumuturia after 5 years utwiraga ni ayire hindio na mbeca enough cia kuhaka magoti na gwika atia. It is not the expenditure, it is the control of that expenditure. Mbeca ni kurorwo itaroragwo wega ni aria turakumia. Ni urano cio utago ngithoma riu article 227 of the constitution. Ni uria roiga. Eroiga atiriri after every 4 months control ya budget yagathie parliament guthitanga aria matahuthirite mbeca. Anyita. Agiriwo ni gukorwo every time within these 4 months parliament ikimenya ni uri waigua thiite ku report parliament. Solomon ni ngoda nyambe ndegane na independent thinker na njira nene muno ati structure cia thirikari ti expensive, they are very expensive, na kirege tuma tuge ni cie ngarama nene muno ri tutiroraga mishara iria maheagwo. Number 1 acha ona ti ngari iria maguragirwo acha ite icio maikaragira na uge uria makoragwo naguo uhoro wigie resources kana indo cia muingi hau ni ho thina uri uge tukagia na tunua tuingi na nda nyingi cia kuhunia citaihuraga ihana ifufa. Riu ni mune ya magavana bilioni 300 mwakige na regional government ciekuga cina wider scope niguo kogwo nacio he mabilioni mange 100 gutuma kuriki kuri regional governments. Andu acio matwarirwo projects iria megukorwo magithie kurora kana gukorwo magicieka matwarirwo mbeca icio handu ha kurutithia muingi kuruta wira na mbeca icio mateithie muingi mekwamba kuhunia nda ciao. Na nie ndingenda twambe gutengera haria gwikira regional governments tutambite gwikira system njega ya kurora mbeca. Wagitumira mundu mbeca na nowe wauga independent thinker wauga ati auditor general na control of budget already niremetwo ni wira no murauga atiriri tuthi na mbere na go channel more resources kuri andu tutekirite mikakati miega yake ya kurwa na uici wa indo cia muingi. Regional governments kindu kingi njogu ngwirire bururi ungienda tukinye haria Sudan irakinyite nigetha mabe marwe na maitane thakame guka kugia na Sudan ya muhuro na Sudan ira riu ya tene kugikagia andu marwagira ki ni kwiikaria gugatuikaga atiriri hi Sudan ya na gukianda ri ni ya Kristiano ino engi na gukurugongo ri ni ya ithera ni itheramu na madocio magaikara uguo na matirenda nginya gukuhaniriria uguo aya mena ukianda magetia secession. Umuthi bare ria Somalia iturage rwagwo ni secession andu makienda gwika atia kwiikaria no uguo andu maratutindika haha uguo tukiinsistagirwo toguo naigua uria arakwira ati tutihanaine one mubaru yo ne muki. It's a fact, yes, but we must learn to live together or die together like fools. Bururi wa Somali wa Tanzania ukoragwo na makabira makiria maigana rimwe ria twendi ni njuhe he muthikiriria wa maka muno tondu oi Tanzania kwaragio githweri na andu othe ni athweri. Andu acio ngithi wikaranie nao mutugo wao tugikorwo twikaranĩtie uguo na independent thinker tukiaria haha thaa ici turaria gikuyu haingire mundu ungi utanginyita turaria tusuichaga immediately tugithweri tondu gutiri mundu agirirwo kwamba kuona kuria aumite mbere agirirwo kwamba kuona we ni Mutanzania mbere. Riu uguo twanjia kuga tugie na regional government na guthukia muno twikire katiba-ini na tuge ati ni twa acknowledge kwina coastal regional government twekira katiba-ini uguo andu acio ni magio rume nginya wakuga atiriri meri ciothe icigo guku gwitu Mombatha mirigo yothe ya Kenya igeragira guku tuonaga ki. By the way turatua Kenya landlocked pwani si Kenya na tiende mabia na reke gwira andu acio ukamonagira haraihu magetia mauge ni mekira muhaka hau uguo mauga pwani si Kenya na mathie International Court of Justice na gucirwo na maheo bururi wa Kenya kwambia haria coast ithirire gucoka na guku ni twaria thina. We must be very careful on that debate. We must be very careful. Na etagio hena woni wa ati majibo macio urauga horo wamo
macio mwareganaga na mutene, because I've read the history of Majimbo na ki na uria nginya na atongoria amwe maturite metitie Majimbo. Ni tondu andu monaga atiriri twina ka resource twinako tungi control gateithie andu a gwitu muno acio angi anako turiganirwo niki nio na finally andu mathia hari ha secession hakagia na mundu renda kuga atiriri the only way ningituika president ndetinirie gacigo gakwa na ndike atia na ndithondekere we twina andu matakinyite milioni 50 50 million people tutemangite bururi maita 47 turenda kutemanga ringi maita 14 bururi wa andu milioni 50. We have a country like Nigeria, at least as you know, qualify 200 million people. No go Kenya muroka gutinangia bururi ugo finally ni haro theri na nie ndingi support nyamu ya regional governance. I don't like it. Nie ndinoiga tuye na regional government. You mistook me. I told you those people have set up their agenda. Wanyita na agenda yo ni rari githi, agenda yo ni rari kundu gugwitwo Kakamega, agenda yo ni athie ki coast. Wanyita coast ri kurai na 24 governors. 24 governors. Let me ask you and tell you something. Niki kiratuma wecirie tutingigea na thirikari ya Central Province? What makes you think we cannot have a government in Central Province and the best? Niki keu meri ciao ikuaga kiumaga kou. Ndirakwira atiriri twakinyio muico ri wakona ri na ithu tugukorwo twiha. Do you see now we are lamenting you and me? Ni tondu acio ni maraikara thi na makoiga ni mekwenda regional government. Tugiuka Central Province ri tukoiga turenda ki kieleweke na tangatanga acio ri manyita na mathoma agenda yao na moiga guku ri regional government wala ndagera ni twoiga ni rad rights wanyita ni twoiga andu aitu ni aitu poti kinya ki ni twoiga they are selfish. The only thing mugikoyo aregete gwikari ni kwa gukorwo selfish. Na ngiragita njogu na rwarerie debate yo muno thikiriria reke ndimutwithanie niguona ta watana understand gacira karia independent thinker agera gacira karia aragera we ndararia merits kana demerits cia regional governments. First of all, he is opposed to it and everything. Uria roiga atiriri, it's their right guikara thi na kubanga na magoka na mugambo umwe kuma location o niguo turenda. So challenge area enayo ni atiriri, can we do that in Central Kenya? What are we going to say? Ithuĩ ta rĩu nĩ kũrathio Meru ri kana nĩ gũkũ Kiambu ri kahinda-inĩ gaka tuhana na no nyende tutindĩke ndete o makĩria kahinda-inĩ gaka tũngiuga atĩ nĩ tũgũcemania no tũhote gũthondeka mĩcemanio ya location ya division tugakorwo na mũndũ ũmwe ũkaria haria kana thaa ici no tũhote gwĩka ũguo. That's a very good question. Nĩ atĩa marari ũhoro wa Kandara tondũ mena Ivashari nĩ atĩa marari ũhoro wa Murang'a. Those people are desperate about the coast and their rights. I don't agree na migunda rights cia migunda. No ambe umenye article 40 of the constitution iroiga right to property and land. Article 61 ya constitution igayanitie maita matatu: private land, common land and government land. Wanyita Article 61 mugunda wothe wathira riciri ucoka gwi county government. Wanyita kou wothe migunda yo ikuuri is leasehold. Wanyita kundu kou ri ungithoma riciri ni ri conditional use gutire magona gutikaga atia. Wanyita what are they talking about? Something extremely serious. What are they saying, my friend? Marari ohoro wa article 65 ya constitution area you get migunda ni oimire 999 years to 99 Wanyita maroiga atiriri article 67 of the constitution sub article 2e ni rari ohoro wa historical injustice gutura nugamite ha ndiroreire mugunda uria na hogu kathikitwo. Why do I disagree with them?
tondu he undu Uhuru Muigai wa Kenyatta ekire utari weko na andu maturaga meciragia ndangika uguo. Uhuru ecitagwo mawatho maria macenjirio maingi ma migunda na maria mangi 2016 agicaina historical injustice. That is section 15 of the National Land Commission Act. Nyundo wa uko ni mathitangagwo guko mena migunda miingiri tweciragia ni muici wa migunda. Kaba mirao ni cia ki akiuga andu ni makirimi migunda yao na National Land Commission ambiririai guthikiriria. That's how I got Del Monte. Nyundo wa family ya Kenyatta. Let me ask you something. Andu a coast ni weak, leadership yao ni weak, governor ni weak, tondu riri maregete kuriraga maregete kuhuthira watho ucio wacairirwo ni Uhuru niki. You get my point? Watho wikuo wa historical kurumirira mataro. Yes. No ndenda riu tucoke riri. Tucoke uhoro wigie gitaro gia gatagati. Central Kenya. Central Kenya. Na tumurike ndeto ino ni atiriri. Twathie githii ni urona ni maracokaniriria na magicemania sports club. Na makeria maundu mao. Matathite kiharo. Mwena wa kiria wa Kakamega. Ona Musalia gugituika na Wetangura magathi Mumias. Magicenjia. Ona Waciari agicoka Kura na utuku ndagathi Mumias. Magicoka guthie Bukhungu Stadium. Nigetha matindike maundu mao. Coast nio barabunjire record. Ona mwitikanie na moka na mutigetikanie na macio ni maundu maria maraigwa me ngoro-ini ciao. Maruimire maria andu mena common sense. Central Kenya umuthi na ni ithuĩ twebangaga mbere biũ na tugakorwo twina mbe imwe ri BBI ino ona tondu kiria turarumirira muno na kiria kiratuingira muno thiini wa Central Kenya na uria twendeirio ni atongoria itu ni haria mbere tukoya giti kiriku gia prime minister no ugatuika president no ugatuika tukariganirwo maundu maya me thiini wa BBI na ni mariganiire ni ukuririkana yauma uguo tweragwo macani meha kahua ke hau na iria ritu ri thiini wa BBI umuthi ni kuri uroria macani meha kahua ke na nyambe njuge atiriri number 1 yona korone tutengera muno utara maimo ukira ki maheo umuthi uyu tukiaria reke no turaria twi haha ri reria tene ni gutuikara tuka revived na ciringi bilioni 3 nigetha ikorwo ikigerekana gikua mirigo iguthie all the way tunanyuki twina cherry fund ya kahua Uhuru ni araririe horo wa macani icio nicio issues iria irahutia mundu wa central muno iria already ngamba ngona mutongoria witu ria twarutire tukineana athie na kuria iguru ri national ri ni arorete ki andu ake. Number 2 he kiugo independent thinker ahuthira ithu tutangi afford gwika he kindu tutangi afford gwika njogu kindu gwitwo gutwika selfish no na gakwirora muno hau finally na tungirora twikiri ithuri tu haraihu piu ni tukuona ati tungigia na conversation niyo ni ithu tukomira wa mbere ungithie mafu-ini ya Kenya gitaro gia gatagati wa bururi ni kacigo kanini muno wa mbere kimigunda namba 2 mugikuyu ni mumagaru umuthi uyu Migori ni kuri MCA mugikuyu Eldoret kwina MCA mugikuyu twanage na deputy governor mugikuyu Ramu ona twina mubunge mugikuyu Ramu na nikio ni itangienda tucokega conversation nikau kariri twambe kurora muno region itu haria mundu aumite na tukage na conversation ni hiyo na mundu ni ambia coke na kao o iyo na guku we wokire ri migunda no na muoire ri ona eno muikarite ri by the way ri ni itu inyu mwaciareirwo ku irema-ini umuthi waruga haha Rift Valley agikuyu ni makiria ma milioni 4 Rift Valley uguo igana aiko aikia kura ni makiria ma milioni 2 uthie Mombatha Mpeketoni kuguothe kwina gikuyu kiingi muno ingira ikamba-ini na nikio ndirenda nie tugie na maundu national maria maratuthithania ta national tugie na national conversation tutige ku narrow down with whom na Kenya yothe wow na nikio ronira atiriri just a minute let me finish conversation na andũ Mombatha just a minute andũ Mombatha ni mayarĩrie uguthie kwaria conversation just a minute no thikire na nikio magavana 24 marekaga ku that's why I'm saying why did they agree that's why I'm saying uthikiririe na unyite wega tuigirire issues iria irenda national conversation metha iguru na nikio BBI ndiri handu address ite ikauga ati irarora maundu
ma Agikuyu. Abana. Tondu ni Mugikuyu urwaga na Mukalenjin ri. Tondu ni Mukalenjin urwaga na Mugithi ri. Tondu ni Munjaruo urwaga na Mugikuyu Nairobi ri. Wacoka twanjia kugia na conversation ya kundirikania. Na nyambe njugi undu umwe. He kaundu kamwe president arekire. Gabata muno. Na ngirora wega tondu no afuatire micamanio. Mucamanio wa Githi na mucamanio wa Buhungu. Ni kwari na minister mathiete. True or false? Wa Mombatha ni official kurari kwa thirikari. Who was there? Because riria nyamu ino ranjirie gutake conversation ndike imweri. Even on thirikari no nginya twike very careful. Na Uhuru araruta order ehe tigaisia. Mundu wothe wi thirikari ni kwanza. No ngethikiririe Matiang'i akiaria huko School of Government. Riria mari na induction ya CASs. Ni augire gutire mundu na mwa thirikari guthie ki siasa. Tondu nyamu ino yarorwo wega andu manjie kuoya kamwerekeo kauga kuga atiriri ithuĩ twaheana ũũ ithuĩ twaheana ũũ riria gwakiuma document irorete maundu mothe ri aria matakaiganira ri gugathia atia na nikio twagirwo kurora issues cia bũrũri wi mugima wi wo hatari uhoro wa selfishness okorwo ni maundu ma maendeleo we have a government twina thirikari na ndagutarira kahua macani iria ni turaroreirwo reri ni yokira that's a government Jogu twajie kurehe oro wa regional government cia Jogu ni ndirari uhoro wa regional government uririe ati andu gutinda makirora makiuga no nginya tutemekeria uririe kirito muno na tutire turacokia ya ndatinda ngioria kiuria kiu murathie mugacoka regional governments ini na ketobe tuigue mwena urio ngikuria mwena wa Mombatha maroigaga atia andu aria marakiugite ni tuguka mucamanio-ini mwena wa Tanga reke tuigue kuria gicua-ini maroigaga atia. Mucemanio wa gatatu wa riboti ya BBI na uria utafanĩirio kaunti-inĩ ya Mombasa ũrehire hamwe atongoria kuma mĩahũ ngũrani ya kĩũteti. Guoko magana maingĩ ma atongoria ngathĩ itiganĩte manyitanĩire na makiri ma mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Drive kũruta mendekithia mao riboti-inĩ ya BBI. No na thengia wa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrarigicĩirie mũcemanio ũyũ gũkorwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Kurumirira itua ria bunge ya Tanga kuga ni megwikinya mucemanio-ini ndũgamano na ngũĩ iria igũtanyĩtwo kwĩyumĩrĩtie inoneka. Gũkũ atongoria makigweta rĩrĩ ta ikinya rĩa mbere harĩ kũnyitithania mũingĩ wothe. Leo kwa Pwani itakumbukwa kwa historia ya Kenya kwamba katika safari ya BBI tumeweza kuzika ile uhasama ya kusema us versus them, and Kenya will work together without any sides in this Republic of Kenya. Ukitaka muujiza usiende kanisa kesho. Tumeona muujiza hapa Mombasa leo. Na nataka hiyo muujiza iendelee kwa sababu ndugu yangu, rafiki yangu Murkomen ameita Raila Amolo Odinga baba. Wahenga wa sasa kweli walisema baba akisema bibi yako ako na mimba, anza kununua pampers. Sisi wote tuko ndani ya BBI. Mutongoria wa ingĩ bunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen watongoririe gĩkundi kĩa bunge ya mũhũ wa Tanga kĩharo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa ũtiga wa ngucanio nini ĩrĩa kuonekete kwenda kwĩyumĩria magĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ igongona rĩrĩ rĩthire na mbere o wega. Fungulia wacha waingie. Nĩ thabarĩ ĩrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte ĩrabatara kwĩyumia na kwaga gũte mwerekera, makĩria kuona matunda mayo nĩ gĩkeno na ũtongoria mwega kũrĩ Akenya. To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. Kweli jameni, mimi nimeona maajabu hapa. Ate mheshimiwa Murkomen amesimama hapa akasema baba, atewacha baba aitwe nani? Baba. Si mkutano ilikuishia hapo. Leo wamekuja wametuambia baba ni baba. Lakini sijesikia wakiomba msamaha baba wakati walimuita muganga. Nilikuwa mtu ya mkono ya baba, ni kweli. Kuma kũmũkũra na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nginyagia kũnyitanĩra nake harĩ gũthũngũtha mbere ya mũingĩ ũrĩa ũgĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ. Tiĩngĩ megũtanyĩte ikinya rĩrĩ rĩa Murkomen na aruna ake makĩria kũrũmĩrĩra mũrũgamo ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ BBI kwa ihinda. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae.
atongoria makihinyĩrĩria meri ya BBI nĩ ĩrĩkĩtie kũhũrwo cabi na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩrũgamia na kuma gĩcũa-inĩ rĩu ĩtanyĩtwo kwerekera gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. No horo wĩ gũkũ turenda twathaka tũkũingĩra agreement ta ya mũndũ gwĩtwo Ruto na Uhuru. It was the worst in the history of agreements. Na andũ aitũ gũtinda makĩmĩinaga tenteni-rĩ nĩ kwĩrigwo. That agreement, Ruto benefited 150 times. Ndirakwĩra 10 years nĩ mathiĩ, ithima 10 years matiagĩthiĩ hamwe. Acoke athiĩ another 10 years wika. Politics is intelligence, common sense and logic. Manyi tore ndoiga. Common sense, logic and intelligence. Agreement ino tũratinda tũkĩina-rĩ na tũkiuga 10-10-rĩ na twĩrutaga nyĩmbo na tũgĩkaga atĩa-rĩ nĩ chorus. Nĩ ta mũhunjia mwĩra nĩ mũgathiĩ ikenero na kĩ acoke amũmbũrĩre na no mũhaka mũgakua. Nĩ gũtiga kũina chorus ĩ. Ndwanyita. Rĩu-rĩ ũririe kĩũria aya nĩ meyuga twakorwo tũkeyuga atĩa. Number 1 twĩmenyerere tũtikae kũingĩra agreement ĩngĩ teyo twaingĩrire na Ruto nao na Uhuru ĩtaratu benefit. That's number 1. Number 2, acio maria interest ciao, interest citũ nĩ irĩkũ? Ũngĩthikĩrĩria Uhuru mbara ĩrĩa enayo na atongoria Central Province nĩ very simple. 2017 okire gwitũ Gacharage hĩndĩ ya campaign akiuga atĩrĩrĩ na ndirĩ mũndũ ndũmĩte gũkũ anjarĩrĩrie. Agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ mathiko ma Mwĩcĩgi akiuga atĩrĩrĩ ndegaga gũka gũkũ kwanyu Mũrang'a nĩ mbara iria mũkoragwo nakĩ nacio tondũ marũagĩra mathiko-inĩ mbere yake ya Uhuru. Uhuru agĩcoka agĩta andũ atongoria ti hĩndĩ ĩno aretanĩte, I can call it Sagana one, akĩmeta ũtukũ makiaria ũhoro wa kahũa akĩmoria atĩrĩrĩ mwetagĩrĩra njũke gũkũ nĩgetha mũnjĩre mathĩna manyu. Andũ aitũ magaikara thĩ-rĩ ma identify mathĩna mao me kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Na tondũ rĩu sections nĩ ciambĩrĩria gũtangatha mathĩna mao-rĩ ithuĩ-rĩ tũgũtangatha-rĩ. Rĩu-rĩ ũrenda koguo arĩa me Naivasha nĩ andũ ega mũno magĩcira ũhoro wa bũrũri gũtarĩ mũndũ ũratũcirĩra ũhoro wa Central Province. Do you know how hurting it is? Atĩ andũ amwe maikarĩte thĩ rĩu a North Eastern magĩcora mathabu referendum yathiĩ kuo ũrĩa magekata makoiga. Na ithuĩ ajumbe othe tũrorete kĩ Naivasha atĩ ũrĩa bũrũri ũgaikara. Do you know mũico ũhoro tũkorwo twĩ isolated? Do you know nĩ twambĩrĩria gũtuĩka isolated rĩu if you don't know? Namba nĩ waigua Mũkomen na ũhoro ũcio ndoigĩra Mombatha nĩ araugĩire kũrĩa gũgwĩtwo Siaya mathiko ma senator na akiuga na njĩra nene akiuga atĩrĩrĩ baba tuambie nini mnataka siku moja tutapitisha na huyo Rengo. Wanyita mũndũ gwĩtwo Isaac Ruto mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ o TV nĩ tũmwĩrorire akiuga atĩrĩrĩ na nyinyi wewe Ruto ukiona mkikuya na kuchenga tafuta alternative. Irarĩ ndatinda ndĩroreire Uhuru na Ruto magĩtheka. Uhuru is a political genius by excellence. Mũndũ ũramũreti down nĩ mũndũ ũramũthura Mũgĩkũyũ. Tondũ Uhuru ndangiuga nĩ ngiuga ngwenda kahũa gaitũ twendagie goro na tũtikwenda mũndũ ũngĩandĩkwo Central wa Province-rĩ. Na he hĩndĩ ndambakire Waititũ in a very rare circumstances athiĩte akoiga gũtikandĩkwo mũndũ Kenyatta University na kũrĩa kũngĩ andũ aitũ matekĩte atĩ mũjaruo nĩ ũrahata kĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kenyatta University nĩ mũgĩkũyũ wagĩte gwa kũhata. Tũkĩũria atĩrĩrĩ nĩ tũgĩthiĩ Maseno tũrore gĩkũyũ kĩrĩa kĩrahata kuo mũgĩkũyũ gũkorwo atarĩ tribalist na tekũmenyerera kabira yake nĩkĩo kĩramũnina.
na nikio akoretwo easy target tondu ni wathomire muno wi mutongu muno you are walking alone professors guku ciothe mathiaga kwao gicagi gucirana aria angi no ni ndenda tucoke o haria ni BBI ni guka Central Kenya iguka maita meri murengo uyu na murengo uyu kana ni tukuhota gwika ta Western uria mekire na hari undu umwe uria Solomon ugwetire no na dina kunyita wega riria kuga turenda national conversation no ndureciria national conversation iguka thutha wa andu gukorwo maikarite thi muri andu akuna nigetha murehe mawoni manyu metha iguru nigetha mwarie mwe national conversation. Why do you want the Kikuyus gukorwo mena national conversation whereas aria angi ni maraikara thi makaraniria maundu mao maria mangenda as Nyanza region, as a Western region, as Coast region? Why is it that twakinya hari Mugikuyu niwe wendaga gutuika nationalist gukira mundu uri ungi na bũrũri wa Kenya? Why don't we sit down as the Kikuyu community, or even rakendiga kumita Kikuyu community, as people who live around Mount Kenya, twirane ithue thiini wa wathani uria muroiga ni muguthira referendum no uria murathondeka kugerera BBI maundu maitu ni maya na maya tungienda ati makorwo me thiini na makorwo mekirirwo mawatho mamo makurugamira ndeto yo ithue ni tukuigwa tuiganire na tuigue turi a Kenya angikorwo maundu maitu ni mekororo kira gatumira njugi uguo ri na ndinauga ni uru andu kugia na conversation ya region yao na kucira maundu mao no ngauga beneficiary uria munene muno wa national conversation ni Mugikuyu niwe beneficiary uria munene muno na ningi kama mathabu makwa thone twekire nawe census results umo uguo ni wanjitire guku na tuyuka na tukirora na ndahurithania maita makwo uguo ri ngiona Mount Kenya yothe kumana kuria Meru guthie Tharaka guthie ku Laikipia haria hothe Mugikuyu arangite bacio mathia kugutha milioni 12 no gitara aria riu maikaraga riu guku riu kuo region eno ri ni ukuona almost milioni ta 5 ri ni diaspora no ngigithie wike comparatively ugi atiriri okay haya Rift Valley ri Eldoret ri muikia wa kura mothe wetagwo Wanjiko kama Njorogere ni makiria ma 100 ni atwendi haya uka Kiambu makare jina igana maikagia kura Kiambu me estate ha leo na matha matwandikitie go to the point igira Ramu rauga atiriri Mugikuyu party yothe ya Kenya no hoka ni haha maundu maria issues iria ciratubatara cio nyene ri iria macani na waru na kahua ri na reri tugukiria ri iyo ni igwetwo na ni ikirwo hare na maendeleo na ki that was the point and then number 2 na turore riri no ne already ni addressed kugithi gukinya system ya governance ni gucenjia ri tugie na ringi tukigie na prime minister na what have you ri are we able ithu not hote kurugamia mundu ikuringana na abunge ara itu twina naki conversation no nginya tugie nayo no muno ni woni wakwa uria nyonete BBI ikienda BBI irenda gutigirira atiriri ndinakenia kila mundu igana kwa igana no gutire mundu watigwo murakaru Kenya ngima igana kwa igana o mundu nikio shared prosperity o mundu aigue eki hau thiini Mugikuyu Mujaruo Muikamba everyone na eyo no yo point iria twakorwo turitindika o through twakorwo ni ciugo itegukorwo ikiingira na kiria turoiga tondu ni kurikia ndirenda turikie kahinda-ini gaka kiria na kiuria giakwa mutari muracokia na mukuma muthi mutacoketie ni uhoro wigie ni twihaririirie BBI guka thiini wa Central Kenya na angikorwo ni guka ri igutwarithio na mbere no ke professor eka undu kamwe o kanini tu njuge yoka guku Mount Kenya gutigakorwo na miaho iri ya kwaria yo I'm very sure I can bet with my last dollar yoka mucemania wa BBI weko Central igakorwo organized mwaria gakorwo ari umwe andu ni magakorwo metitwo micemanio kugerera ma county commissioners na andu aria angi na magaikara thi no uyu niwe gatwarithia mucemanio uyu niwe okaria on this na president ni aka offer leadership from wherever he is onakorwo ndagoka na ndakaria he will offer leadership
no horo ci watagataga na kiereweke ndugakorwo kuo ndugakorwo kuo gutigakorwo contest ya no oyokira oyokira ke oyokira very sure agikorwo Murkomen ni eguthie Mombasa na akauga Dania BBI Dani. That's Mombasa. We are talking about Central Kenya. Ne theini na ku do are we ready for BBI in Central Kenya? We are very ready. I can tell you for a fact. As a one tu tayari kume address tuko tayari na haha ni haria ukinya ukaigua atiriri ona we muciari wa muciĩ no waruta kindu gitagwo stamping authority haha niho ndingiuka kwa Uhuru gutuike turatanya gukorwo kwina manirira ma aria me Naivasha makiruta program yao ya mishemanio ya BBI. Murengo uyu ungi urari Mombasa githi na Bukungu Stadium no ukuheana date yao ya kiria programs ciao. No nitukuga nituraria kindu kimwe angikoro nitukwaniririrwo program ino yao mekwanirira kuma Naivasha nituge maheane date ya Central na tokoro nikuo gukwambiriria. Ni urona ta egukorwo BBI ya murengo huu na BBI ya murengo uria ungi tondu gicwaine ndungika gutingithio murengo ni meguthie no ndugukorwo ino ritu ta uria irathitwo kana Kakamega no Central Kenya watuika andu a Naivasha ni meguthondeka muthenya wa kiria wa mucemano wa BBI. Ndukuona tari gucindana ni mararehire andu aingi Njogu twina ugwati ucio Njogu ukiuga horo twina thina umwe kuimagine no tutongorirwo ni ma MP. Mombasa ndiroigire ni is a best example yore gukuhiana no ria kwagirwo ni kuhiana bururi wothe. Mundu urare master of ceremony ni Joho wanyita mundu urathomaga resolution cia coast province yothe ni mugwitwo Jaja King wanyita Governor Mwangi wa Iria na aria angi gikeno giakwa ni ati matinathii Mombasa. That's my happiness tondu matinathii kuira chorus ku wanyita uthii Mombasa guthii gucangiria uria maroiga ri ni kuina chorus ya andu ake a Mombasa. Koguo Mwangi wa Iria ri mundu gwitwo Kimemia ri mundu gwitwo Governor wa Iria ri ni wa Nyeri ri ni mambe meke ata macemanie o yenyewe wanyita macoke mambiririe consultations at that level kuria andu metagwo Kikuyu Council of Elders of rate makoretwo tario maraheana guidance ndimorie me hari where are you Kikuyu because they are the sober minds. They have given their guidance. They have to bring to come and participate. They can create participation structure. Mari nyahururu na maranirira. Ndirakwira atiriri. They tutirathie Meru. Ni moke kuri ithui. Governor ni okeke. Niki kiratuma mutinde mukirora andu aria mena Naivasha. Acio ri already mena agenda yao na agenda yao ti ya Central Province. By the BBI governors. Wabe onyite kiundu kimwe very important job. Na ndikwenda to lose sight of this. Ugithoma BBI agenda iria kenda hena equity, hena equality, hena sharing of national resources. Nwanyita hena ethos na gutiri already kwenda horo wa ethos tondu mwiko ni indo mwiko ni ki ni indo na equality ri tunira hinyiririe umuthi gutiri mwana wa North Eastern uteguthie university uhitukite wambe umenye uguo umuthi uti mwana wa North Eastern uteguthie secondary uhitukite uthie gicagi kianyu urie ni ciana cigana ciko umuthi Kiambu iraheo 9 billion North Eastern ikiheo 14 billion uke hau uke urore ati ni kuri definition ya muthini North Eastern ati muthini wa Kiambu na gwitu Kandara ati okorwo ndwonaga ciringi igana ri North Eastern ukaheo ki besha. Those are equality and equities. Wanyita ithuiri ni tukwira BBI uguo aria makiuga ni mekwenda migunda ri na ithu turenda equality na equity. Macani ni maitu turarihio 32 taxes. Macani? Yeah. Icani ririhagio 32 taxes. Icani watua uheagwo ciringi 10. No mwene macani akaheo ciringi 10 na cigana. What are you talking about equality? It is economic equality. I share with you. Ni kugena national conversation ya kuga ithu ni tuhetereirio. National conversation. Yes. National conversation ya kwira kabira iria ingi mutahatereirie. Na andu aria mangiuga ni matuhatereirie ri
no ithuĩ tũngĩcira Njogu wa Njoroge tũtikaingĩre agreement ya Uhuru na Ruto ya 150%. Ati Ruto athiĩ mĩaka 10 neno 10 macaye na Uhuru. Tũrathiĩ kũingĩra political agreements now, and we have to be extremely careful. Na agreement icio ikorwo nĩ cia Mũgĩkũyũ kũgunĩka, na Mũgĩkũyũ ũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ kamiri, ndũkae kwĩrwo wĩ national, wĩ national wĩ maku. Mũndũ ambagĩrĩria mũciĩ gwake, agoka mũhĩrĩga, agoka clan, agoka national. Wahota kũrũga mũhĩrĩga no hũgĩrũge clan ũcoke ũthiĩ national. Nĩ national ya naku tũratinda tũkĩinĩrwo. Bas, katũrekeria wa national nĩ ĩrĩkũ? Nĩguo tuguo njũ. Thank you my brother. Ndoya mũno, thank you mũno. Aruthu no twarangie no ona tukiaragia na tukiroraga ndeto yo ni ari ciugo nditũ na ciugo ndikĩru akoragwo agĩtũtarĩria na nĩ wega gũcithikĩrĩria ona ningĩ tumenye tũgũkinyũkia makinya atĩa tondũ harĩ ũndũ ũmwe njugaga gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra kũgayũkana magathĩ menjaga nĩ kũhĩngĩcana nĩ tũkũhĩngĩcana kahinda-inĩ gaka no tũrĩaria na mũgambo ũmwe nĩ itĩkĩtio ũguo. Thank you Solomon. Thank you Aruthu. God bless you. Kĩwange cio Kariũki nake oerere hau hangĩ nĩ ngũcoka tũgĩthiũrũrũka matũra-inĩ maitũ ndũgathiĩ haraya.